Mathaa ma thaa ithano cia rucini nirio President Uhuru Kenyatta, First Lady Margaret Kenyatta o hamwe na ciana ciao maumire thingira-ini wa iregi guku Nairobi. Uri muthenya munene kuri family ino o toria uri kuri mamilioni ma Kenya aria manyitite wathani wa President Kenyatta baru. Muthafara uyu niguo urutire President kuma thingira-ini wa iregi watuikaniria tauni-ini ya Nairobi na kumira barabara nene ya Thika werekeire kiharo-ini gia Kasarani. Ngemi na gikeno kinene nicitungire President Kenyatta kuma kuri Makiri ma Kenya aria moima mikira-ini ya barabara metereire President na Makiri mwena wa Roysambu o nginyagia kiingiriro-ini gia kiharo gia Kasarani. Atumia, athuri, anake, airetu, o undu umwe na ciana gutire utigirwo thutha. Muthafara uyu wathiururuka roundabout ya Roysambu maita meri kunyotara mito ya Kenya ya aria magwetereire President makiria ya mathaa matatu o mamuone tu. Na thutha mutheri akinya thiini wa kiharo gia Kasarani, Makiri ma Kenya makimwamukira na mbugiririo. Hatari kuria maregu rwimbo rwa bururi rwainwo. President ota mutugo athuri ma mbutu iria ikuhaririirio ni mbutu ya thi nyumu mai-ini na riera-ini irio ringi cigokorwo rungu rwake ta mutongoria wa mbutu ciothe cia bururi. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kenyugo Mwaura.